Na nikio turaiga atiriri tutire na gikeno ta Mount Kenya tuona ati riu nitagutiganire tutiganeirio na mawira maria mothe twarutire ni undu wa Rigathi Gachagua niwe watwariire atwiraga njamba nino tukaiga nio mundu ni uyu tukaiga niwe ona riu thaa ici turaiga atiriri agikorwo hari undu wi hau gatagati-ini ri ndukareke mundu wa gatatu aingirire ikara thi wite athuri onako ni mabishop gwita mwaranirie nigetha muheranire nigetha mandu mathire miaka ino itatu itigarite murute wira ni tondu niguo turona ari wega no kungikorwo gutingikihoteke koguo ni gukinyite muico ri ni twakuhoya turi atumia twaiga atiriri we ni waigire munini waku munini wa uria goka wa bururi agakorwo e mutumia na tondu ni watwirithie ta atumia ni twetereire na tugakorora na maitho meri uguo ihinda riri turakwira atiriri tuthurire gavana Anne Waiguru gitumi ni tondu gavana wa Kirinyaga tondu ucio nonanitie no ahote ni ari minister na riu e gavana ni muthure gutuika kurugamira mangavana othe a Kenya na ni athiaga bururi wothe akanyitithania andu mumbi ni tui ni mundu uhite ni ageretio na akahituka koguo turauga atiri ni mutongoria tuguthio na mbere na gukuhoera na kuhoera thirikari yaku ta imagine maundu mangithoka thiini wa Kenya ithu atumia ni ithu tukoragwo twina thina uria muingi muno.